Ngai akiuga matu-inĩ gĩtĩ gĩakwa na kuo gũkũ thĩ gatura ka magũrũ makwa niho njigĩte magũrũ. Akĩra Ibrahimu na harĩa hothe ũkaranga ũkegwatĩra. Koguo harĩa aigĩte magũrũ niho amwĩraga ndaiga magũrũ gũkũ thĩ nawe waranga thĩ ĩno rĩ harĩa ũkaranga ũkegwatĩra. Ũngĩthiĩ bũrũri ũnyihunyagio hiũ ũtonye kuo bũrũri ũcio ũkagĩa na riri na gĩtĩo. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio rĩ tũrũgamĩtie magũrũ maitũ haha tũkĩenda kwambĩrĩria handũ haha na tũhambĩrĩrie na Ngai nĩgetha handũ haha hagatuĩke nĩ ũndũ wa andũ arĩa matũũraga itũũra rĩrĩ na nĩgetha tũkinye handũ to haha thĩinĩ bũrũri ũyũ ona matũũra marĩa marigicĩirie hinya ũrĩa wĩho ũkambũkizwo. In Jesus name. Amen. Twagathĩrĩria wega waku Ngai we mwega na mwĩhoko wa maroho maitũ Jehova. Nĩ watwarire na njĩra njariĩ mũno, nĩ watwarire na rũthiomi rũhũthũ. Mũndũ mũũgĩ na mũndũ mũkĩĩgu nĩ ũhotaga gũteithũra na ciugo nĩgetha ũgunage matũ mao na ngoro cia arĩa makũiguaga. Thabarĩ ĩno tũũgĩte ti ya tũhũ, tũũgĩte kũrehe kiugo gĩaku nĩ tondũ kĩrĩa kĩambĩrĩirio nĩ Ngai gĩtũũragio nĩ Ngai. Nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ twakinyithia magũrũ maitũ nĩgetha bũrũri ũyũ ũgĩe na kĩgongona kĩrĩa kĩ Ngai wa kĩrĩkanĩro na nĩgetha bũrũri ũyũ ũgĩe na gwĩtĩkĩrĩka ũgĩe na andũ mũthamaki arĩa matũũraga mendaga angĩ ngoro ciao no irarĩana nginya thaa ici nĩ kũrigwo atĩrĩrĩ maũndũ macio meragwo nĩ mambarĩ citũ. Ithe witũ wa matu-inĩ reke matuĩke nĩo a mbere kwao mũciĩ ũkanagĩa na tĩĩri ũtarĩ wa kũheo nĩ ithe kana nyina no nĩ tĩĩri wa mũndũ kwĩgwatĩra nĩgetha akoigaga ti ũũgĩ kana kĩo kana wara nĩ Ngai waheire ng'ũndũ akĩnyonera ha gwaka atambĩte kũhe ha gũthũkia. Andũ acio moke mũthamaki ona kambũni ĩno mũthamaki ona atũũri a bũrũri ũyũ andũ acio matwendete na matũtuga matatũĩ ndagũthaitha reke ona arĩa megũka haha magĩe na ngoro ĩrĩa ĩtagwo ya Jopa handũ he igũrũ tondũ handũ igũrũ nĩ handũ hega tondũ ho macemanagia makahoya. Ũndũ wa kerĩ growth ya andũ aya moke mathege na mathundũke o ta mũtĩ wa mũmerano nĩgetha matonge ngoro na mĩhuko yao. Ũndũ wa gatatũ mũthamaki wa tha nĩgetha kĩrĩkanĩro kĩa Ngai witũ gĩtikanage bũrũri ũyũ na tondũ nĩ ũkwĩgwatĩra handũ no hatue. I plead with you Heavenly Father that you may help this place to become like Joppa, to help people to come, to become, to go and to be. In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit we pray. Amen. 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 Mũthuri wĩ haha we brother mheshimiwa na mheshimiwa nĩmũkaribishe nĩ kwega story nĩũkũhe tũkĩhũndũka rĩ mũkũhe no ndũkahe hakuhĩ nake ngorwo ndĩ gatagatĩ na tondũ nĩ tũgũthiaga thabarĩ o karaya rĩ maũndũ maya ndĩkũheagwo kahora haya rĩu ndĩrenda akuhĩrĩria haha nĩgetha tũ anoint kũndũ gũkũ na nĩgetha ũkĩmũkaribishe Joppa we arokĩte gũtegwĩtwo Joppa rĩu oka kwĩ Joppa na nĩ maguta me hinya ĩkorwo we ekuo gũtiretagwo Joppa maguta makinya rĩtwa rĩa cenjia. Ngai handũ hothe athiaga nĩ acenjagia rĩtwa rĩaho. Saũlũ agetwo Paũlũ nĩ tondũ nĩ harĩ na kĩgongona na kĩrĩkanĩro kũu nĩ tũramenya ũhoro wa maguta na ihaka rĩamo na wega wa maguta nĩ ũmwe. Maguta nginya kwamba ya Gĩkũyũ kana mahinda maitũ ma tene maguta matirĩ mahũthĩrwo kũruma. Gũtirĩ handũ haitirwo maguta hakĩgaya kĩrumi. Maguta matirĩ mathemenga, maguta matirĩ mahukia, maguta matirĩ manina, maguta matirĩ mahũthĩrwo nginya nĩ mũũragani kana mũrogi matirĩ mahũthĩra maguta. Maguta nĩ makũnoria na makũrathima tondũ ngoima noru ĩmenyagwo na maguta. Tũkĩaria kĩrathimo gĩkĩ tũhũthagĩra maguta tondũ wa ũndũ ũmwe tũtingĩita thakame haha tondũ tĩĩri ũgĩitĩkĩrwo nĩ thakame nĩ kũrĩa ũrĩaga tondũ thakame yagĩitĩkĩra tĩĩri ũgĩaga na kanua ũkarĩrĩra Ngai bũrũri ũcio ũkarumwo. Thakame ĩhakagwo ithuĩ tũkwĩrwo nĩ Mwathani Jesũ Kristo no tondũ tĩĩri ndwakuĩrĩirwo wamũranagio na maguta. Ithuĩ nĩ thakame ya mũrũ wa Ngai, tĩĩri nĩ maguta tondũ ndũkĩhonokaga. Nĩgetha maguta maitĩka ũtonga ũrĩa ũkuonekana handũ hau ũkinyagĩre matũ na ngoro cia arĩa magatũũra bũrũri-inĩ ũcio. Koguo ndakena mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩ handũ haha na maguta ma Ngai nĩ marĩ hinya wamo na nĩmo twenda gwĩka ũndũ ũcio wa ituĩka na itanamba kũrathima na nĩ eka wega tigana na kau chenio maguta matiracoka namo Nairobi marathirĩra gũkũ. Ngai amerite mwathĩnja ngoima mũtigatigie ona ĩrĩa ĩgũtigara kaba mũciĩ nĩ ĩthire mũthenya marindũraga bũrũri wa ũkombo wa Misiri. Koguo matumũka maya mothe reke mathirĩre wĩra-inĩ ũyũ tondũ mathirĩ nĩgetha Ngai onake akĩrehe kĩrathimo akanarehe nuthu akarehe gĩkĩnene. So Ngai mwene hinya wothe mũthamaki mũnene
Tũgũcokeria ngatho tondũ watũhe mũgate waku. Njĩtĩkĩria na ũndũ wa tha ciaku nyingĩ tũkĩruta igongona rĩa kũhanda Bacon spiritually thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, nĩgetha bũrũri ũyũ ũtuĩke wa kĩrathimo kũrĩ atũũri kuo. Matikanakinye hĩndĩ mwĩge bũrũri ũcio nĩ ũrĩaga andũ aguo, bũrũri ũcio nĩ ũhunithagio hiũ. Na mũndũ wothe ũtatũmĩtwo nĩ Ngai ndakanahĩtũkĩre haha kũhanda hahũ. Nĩ kũrĩ hĩndĩ mbarĩ Isiraeli mathire bũrũri wa Kaanani na mangĩ makiuga atĩ bũrũri ũcio hana, no Caleb na Jefune na Joshua wa Nuni makĩheana ndũmĩrĩri ya ma. Nĩ bũrũri mũthaka, bũrũri wĩna matunda na thandara, nĩ bũrũri wĩna thabibũ, na nĩ bũrũri Ngai atũnengerete nĩ mwĩhokeku. Twarũgama tũrĩ haha tũkiugaga ta Caleb na Joshua wa Nuni, ũyũ nĩ bũrũri mwega, bũrũri wĩna kĩrĩkanĩro, na bũrũri wĩna comfort and peace and tranquility for your own people. Twakĩrathimithia maguta maya nĩgetha marute wĩra wa ũthĩnjĩri ũrĩa wathanĩtwo nĩwe, na magĩtĩka tĩĩri-inĩ matingĩguna tĩĩri, makaguna arĩa magatũũra kuo. Maguta maya maitĩkagĩra mũthĩni agatuĩka gĩtonga, maitĩkagĩra mũndũ ngombo agatuĩka mũndũ muohore, maitĩkagĩra mũndũ wa tũhũ agatuĩka mũthamaki, maitĩkagĩra mũndũ wa tũhũ agatuĩka mũthĩnjĩri Ngai, tondũ maguta nĩ marĩ hinya wa ituĩka. Mũthamaki wa tha na ũndũ wa maaĩ maya twatheria bũrũri ũyũ Jehova Ngai, nĩgetha angĩkorwo harĩ mũndũ wanoraganĩra gũkũ kana akoragĩrwo kuo, matukũ maingĩ mĩaka yathirĩtwo na hĩndĩ ya emergency, tene mũthamaki wa tha, angĩkorwo harĩ andũ manathundanĩra kana magokanĩrĩra kana magoka makaingĩra haha mateng'eretio nĩ thirikari makehitha, kana manakurarĩra haha magĩaka magĩtemenga mĩtĩ magĩceha, magĩtua madabu mũndũ agetema, thakame ĩgaitĩka ĩgatũraya tĩĩri-inĩ, twatherithia bũrũri ũyũ kwenda-inĩ kwa Ngai Ithe ona Mũriũ ona Muoyo Mũtheru, tũkiumbũraga wĩra wĩ muoyo tĩ onamo maguta maku mũthamaki nĩ mekũruta wĩra wamo thĩinĩ wa tĩĩri ũyũ, kwenda-inĩ kwa Ngai Ithe ona Mũriũ ona Muoyo Mũtheru twahoya. Amen. Amen. Nĩngwenda tũthiĩ harĩa nĩ ũndũ wa Bacon. Okay. Nĩ tondũ Ngai nĩendaga kũrigicĩria njirigo. Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ twagũtĩa nĩ tondũ wa kũheana bũrũri ũyũ, na nĩ ũheanĩte rũirigo. You have given a divine cover. Na nĩgetha bũrũri ũyũ ndũkanakinye hĩndĩ ũkorwo ũguo nĩ mũrathime, no ũrigicĩirio nĩ mbara na magaturumwo mũno kana magĩe na ndũgamano na mũriganio wao. Ndagũthaitha ũndũ ũcio ndũkanakuonekana. Aya matikanatuĩkĩre arĩa thĩna na arĩa matikanatuĩkĩre aya thĩna. Na rĩu ningĩ matikanakungithanie mũthamaki nĩgetha matuĩke nĩ ĩrarĩire kwa neighbor kana nĩ akuruhĩte gwakwa. Nĩ ũndũ wa mbara ta ĩyo nĩyo yatũmire mũthenya ũrĩa Elijah akuire akĩra Elisha, ndagũthaitha ũgetĩkĩra tu gũthiĩ wamũre Jehu atuĩke mũthamaki wa Isiraeli na Hazaeli atuĩke mũthamaki wa Syria. Gĩkĩ gĩatũmĩte wĩre mũthamaki wĩre Elisha na nĩ wa Isiraeli agathure president bũrũri wene? Kaĩ mũndũ athuraga president bũrũri wene tigo maandĩko-inĩ? Tondũ nĩ wendaga Elisha ndakanagĩe na mbara na bũrũri wene, nĩgetha kũgĩe thayũ ũkĩmera moige ona kwa neighbor nĩ Hazaeli ũgwathana. Ona ithuĩ twahoya ũndũ ũmwe, ũrathime bũrũri ũyũ nĩgetha neighbor yao agakorwo arĩ o Hazaeli, mũndũ wamũrĩtwo nĩ Ngai nĩgetha aheane thayũ thĩinĩ wa Isiraeli, kwenda-inĩ kwa Ngai Ithe ona Mũriũ ona Muoyo Mũtheru. Amen. Watwathire mũthamaki mũnene ũndũ wĩgiĩ Isiraeli na Juda, no kiuga Ithe witũ wa matu-inĩ atĩ nyũmba ya Daudi ndĩkaga gĩtugĩ ona ndĩkaga tawa wa gũcuria kuo. Twahoya bũrũri ũyũ ũrogĩa na gĩtugĩ na tawa wa gũcuria kuo, na tondũ nĩ gũgũtũnya andũ a Ngai rĩrĩa makagĩa na fellowship gũkũ thĩinĩ, rĩrĩa magatungata, rĩrĩa makagĩa na mũriganio andũ a thĩinĩ, ũreke maguta maku makamarĩrĩria. Na tondũ maguta nĩ matuaga mũndũ mũthamaki, ciana cia arĩa magatũũra gũkũ magatũũra marĩ athamaki, o hamwe mũthamaki na kambuni ĩno na development yayo ona CEO ona anene ayo. Ndahoya mũthamaki reke gĩtugĩ gĩkĩ kĩhane kĩrĩa gĩatũra nyũmba-inĩ ya Daudi, kĩrĩa gĩatũmire kwĩrwo atĩ jo wa Daudi gũtikaga gĩtugĩ ona tawa wa gũcuria. Tawa ũcio ũheage maguta kinya gũkĩe, nĩgetha ũhingie thaburi, he maguta tawa-inĩ njakanage nginya gũkĩe, kwenda-inĩ kwa Ngai Ithe ona Mũriũ ona Muoyo Mũtheru. Amen. Nĩngwenda ũrĩa guoko gwaku hawa kwa ũrĩo. Ithe witũ wa matu-inĩ, mũthamaki mũnene, we mwega na mwĩhoko wa maroho maitũ Jehova, twatĩa ndungata yaku nĩ tondũ waku, o ũrĩa mandĩĩte nĩ tondũ waku, o ũrĩa tũtĩĩte athikĩrĩrie nĩ tondũ waku. Gũtirĩ mũndũ ũtĩĩtwo nĩ tondũ wa mwĩtĩo wake.
na kunyiha gwake nigetha ambe nyumba ĩno na gĩtugĩ kĩa Ngai, nyumba ĩno nĩ karĩka. Bũrũri wa Jericho igĩte tondũ matiakire na Ngai ũrĩa ũkawaka, akamba mũthingi na ciana ciake cia marigithathi na atirihe bũrũri ũcio na gĩkuũ kĩa mwana wake, tondũ bũrũri ũcio ndwakĩtwo na Ngai. No arĩa makire na Ngai nĩ maheirwo kanya ga gũtonga. Ndahe mũthuri ũyũ ũtonga na favor ĩrĩa yumanaga na kũrĩ we. Na tondũ handshake nĩ ninaga opposition, ona thirikari-inĩ citũ cia bũrũri rĩrĩa manageithania opposition nĩ ninagwo nĩ handshake. Ndaninĩra ndungata yaku Thĩitũ wa matu-inĩ, ona Jopa ĩno yothe na no the project he has, Heavenly Father, na ũndũ wa this handshake ũromũthengeria every kind of rebellion and opposition, arotuĩka kĩrathimo nigetha ona moko make oya na igũrũ akarathimaga arĩa magũtũra bũrũri ũrĩa wamwĩhokeire. Ũgĩka ũguo gocwo na ũkumio tondũ wake na kambuni, ũtungata ona bamĩrĩ ona rũciũ rwake, kwa idini kwa Ngai Ithe ona Mũriũ Mamwe Mũtheru twahoya acoke ngatho. Amen. Asante sana. Ndatenga tondũ wa ũhoro ũcio.